Ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria kwambatĩria gĩkĩro kĩa mathomo thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Karagũ-inĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa. Thukuru ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kũgunĩka na library ĩrĩ na mĩtambo ya kompyuta ĩrĩa ĩgũteithia arutwo na arutani ao gũthoma. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua marĩ na atongoria angĩ nĩ atĩ wona yarĩka, library ĩno nĩ kũnyita itemi inene makĩria harĩ gũteithia arutwo kũgĩa na ũmenyo makĩria wĩgiĩ ũhũthĩri wa kompyuta na internet, na oho kwĩmathĩra ũũgĩ ũrĩa ũngĩmateithia kwĩguna matukũ-inĩ ma na hau kabere. Administration block come digital library tondũ nĩtũrenda ciana citũ ikorwo irĩ updated na technology, na nĩ nyũmba ĩtũkenetie mũno tondũ nĩ gũkorwo ĩrĩ ũguni kũrĩ ciana ici citũ, na ũrĩa mũramĩona nĩ tũronire ĩrĩke na ihenya tondũ nginya ciana igeranio iria iroka thikũ ici nĩ irenda ikorwo cirĩ computer literate, na nĩ tũrenda magathomithio makĩonagio ũrĩa thĩ ĩrathiĩ na mbere, makorwo marĩ updated na technology. Nĩ mbusĩte meciria ma ciana na makanjia gwĩciria na makona ona me cukuru nene ĩrarikogonaizo, na nginya ona mũkĩaria nao nĩ maraigua rĩu they are motivated, na ona nginya gĩthomo kĩao ndĩra imagine with time gĩgũkorwo gĩthiĩte wega makĩria. Ona arutani ona nĩ akenu, na nĩ ũramenya most of the teachers currently nĩ amugaga nĩ digital literate na nĩ Gen Z, na ni andũ marenda gũikara magithomaga. Watoto wamefurahi. Hili jumba litafanya watoto hata wakifanya mtihani watafanya wakiwa motivated, and I'm sure tukifika next year tutakuwa tunasherekea. Marĩtie hĩndĩ ya kũhingũrwo kwa mwako wa wabici ĩrĩa ĩrĩ na nyũmba ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũigwo mĩtambo ya kompyuta nĩguo kũhũthĩrwo nĩ arutwo hamwe na arutani. Tabarĩra ĩno ĩgĩkinyanĩrio nĩ kĩgĩna kĩa NG-CDF gĩa gĩcigo gĩkĩ. Ciana citũ ikiuma gũkũ no nginya ikorwo cikĩmenya thĩ ĩrĩa irathi gũcemania nayo. Nĩ ũru mũno magĩthiĩ kũu matira understand technology ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, no rĩu mwana gũkũ ariumaga eyũĩ nginya ndangĩtigĩra gũthiĩ gũcemania na andũ arĩa angĩ. Tũrathomithia indo, tũtirathomithia traditionally the way we used to learn, atĩ gũtũmĩra buku, tũratũmĩra computer, tũgatũmĩra projectors icio, and this facility has everything that we require for that. Himizi aciari aitũ nĩ atĩ metĩkĩre ciana citũ gũtuĩka computer literate, nĩguo na mwana auma gũkũ agĩthiĩ the next level nĩ agũkorwo ateithĩkĩte. Atongoria aya morĩtie aciari onao matigatigwo na thutha kũgĩa na ũmenyo wa ũhũthĩri wa mĩtambo ĩno ya kĩrĩu, na oho kũnyita mbaru tabarĩra cia mũingĩ iria itanyĩtwo kũmaguna. Ngiriboti Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.